Iria rĩa Ol Bolossat nĩrĩo rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na nĩ rĩmwe rĩa igucĩrĩrio cia ũgendi kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, ona gũtuĩka rĩu nĩ rĩrĩkĩtie kũhona kũiga nyamũ cia gĩthaka iria cikaraga maĩ-inĩ ũgwati-inĩ wa gũkua. Na haha thutha wakwa nĩ ndĩrarora ngona rũru rũnene rwa nguo cicokanĩrĩire tondũ kũrĩa kũngĩ gũtirĩ kũndũ kwĩna maĩ. Na mwena wa ũmotho ngona nyoni cia mĩthemba mĩingĩ mũno iria cikaraga maĩ-inĩ maya, ciũrĩte kũrĩa kũrĩa guothe iratũraga cigacokanĩrĩra haha hatigarĩte tũmaĩ tũnini. Maũndũ ti mega nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera, tondũ nĩ rĩhũĩte na njĩra nene mũno. Only 10% noho hatigarĩte na maĩ, kũu kũngĩ guothe nĩ kũmĩte. Iria rĩrĩ rĩu ũrĩa rĩhana ona rĩrĩ gazetted no rĩage gũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ a gũkũ angĩkorwo nĩ gũthira rĩgũthira. Rĩu tũmaĩ tũrĩa tũtigarĩrĩire tũnini nĩ kuga tũmaĩ tũu twathira rĩu iria rĩu nĩ rĩahuka na nĩ rĩahuka. Kũringana na aramati a marĩa matũrigicĩirie nĩ atĩ kũrĩ na moritũ ngũrani makoretwo makĩgũmĩra ũramati wa iria rĩrĩ ta ũhahami wa ndere cia iria, ũrĩmi ũtarĩ na kĩharĩro gatagatĩ ka mangĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhũa kwa iria rĩrĩ. Iria rĩrĩ harĩa rĩkinyĩte rĩu rĩronania ta rĩtangĩcoka rĩngĩ kũringana ona ithuĩ twageria kũrĩteithĩrĩria na ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ. Kwĩna maũndũ marĩa rĩmwe aikari mekaga matekũmenya nĩ hatari. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ, haha ndũgamĩte ona ũngĩrora nĩ ũkuona tĩri mũingĩ mũno. Tĩri ũyũ umĩte kũrĩa mĩgũnda-inĩ ya andũ makĩrĩma, ũrĩa ũngĩ ũkauma barabara cikĩenjwo, tĩri wothe ũrĩkagĩrĩria kũingĩra iria-inĩ. Na nĩkĩo kinya harĩa ndũgamĩte, mĩaka ĩrarĩ ho mĩnini ta mwaka ũcio ũrathirire, haha harĩ maĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ng'ombe kũrĩa inyuaga maĩ gũgakorwo gũtirĩ na maĩ, tondũ ithima iria ciaitagĩrĩra Lake Olbolosat nĩ gwatuĩkire gwa kũrĩmwo, na kwarĩmwo ithima ikĩhũa, ciahũa igĩtiga gũchanji iria, narĩo iria rĩkahũa na njĩra nene. Kũhũa kwa rũĩ rwa Ewaso Nyiro rũrĩa rũrutaga maĩ marĩo iria-inĩ rĩrĩ no gũtũmĩte arĩithia gũthamathama gwetha wĩgitio wao ndere-inĩ cia iria rĩrĩ na macũngĩrĩro magatuthũra ngucanio ciao na arĩmi. Andũ acio magĩte maĩ na kũu kĩanda tondũ already iria nĩ rĩhũĩte, makambatia ng'ombe ciao, nacio ng'ombe ciao cioka ikaninĩra nyeki cia andũ a gũkũ, gũkagĩa na conflict ya andũ a gũkũ na andũ a Samburu. Ũrakora rĩu nginya nĩ kũragĩa na mbara tondũ harĩa haragĩa kanyeki kanini na gũkũ rũgongo harĩa hothe hena tũmaĩ ũrakora andũ nĩ maumĩte kũndũ kũraihu nginya na kũrĩa Laikipia makauma na kũrĩa kĩanda Isiolo magoka nginya gũkũ gwitũ. Thomas Ndiritu augĩte nĩ gũkoretwo na mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ irĩma-inĩ cia Aberdare ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno ndĩrĩ ĩragĩa na maciaro, rĩu agĩikia ihoya kũrĩ thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũrĩgitĩra, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ anyiti itemi angĩ. Ta rĩu ithuĩ tree nursery ĩno tũmĩthondekete nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũhanda mĩtĩ nĩ ũndũ wa kũgeria gũteithĩrĩria maũndũ macio. Ona arĩa angĩ a wendi mwega no tũmahoe moke tũgerie gũteithĩrĩria iria rĩrĩ. Iria rĩrĩ nĩ rĩkoragwo na thamaki, iria rĩrĩ nĩrĩo rĩkoragwo na nguũ, iria rĩrĩ nĩrĩo rĩheaga nyoni nyingĩ mũno maĩ ona ũteithio wa andũ aingĩ haha arĩa tũkoragwo nao. Nĩ kũrĩ ikundi cithondeketwo nĩ aikari a arĩa maikaraga hakuhĩ na Olbolosat. Kũrĩ ikundi na kũrĩ gĩkundi kĩrĩa kĩnene gĩacio gĩtagwo LOCOG, na nĩ kũrĩ Lake Olbolosat Tourism na ikundi ingĩ cithondeketwo nĩ aikari makĩgeria gwĩka campaign ya kũgitĩra Olbolosat. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.